Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria kuguuririo 18 kamweri kemwe nginya kaigiri ka 21 nginya ka 23 na 19 kamweri kemwe nginya ga 3 na ga 9. Nie Johana ni ndonire muraika agikuruka oimite iguru ena wathani munene nayo thi ikiarirwo ni ukengi wake nake akianirira na mugambo wa hinya muno akiuga atiri ni iguni Babuloni itura riria rinene ri ni iguu rigagituika giikaro kia daimono na kihingo kia ngoma o yothe thuku ona gitindo kia nyamu ya iguru o yothe thuku neri ethuirwo na muraika umwe wi hinya akioya ihiga ritarie ta ihiga inene ria githii akirikia iria riria inene thiini akiuga atiri ni uguo Babuloni itura inene rigatengemanio na hinya riage gugacoka kuoneka onari na mugambo wa aini inanda cia mugeto na akui a rwimbo na wa ahuhi a mituriro na ahuhi a macoro ndugacoka kuiguo thiini waku onari nake muruti wira wa ubundi ona uriku gutiri ugacoka kuoneka thiini waku onari utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari amu ahuri biacara aku nio marari anene a thi amu nduriri ciothe ni irahitithagio ni mithaiga yaku thutha wa maundu macio ndacokire kuigua ta mugambo munene wa kirindi kiingi iguru ukiuga haleluya uhonokio na riri na uhoti no cia Ngai witu amu matua make no mamana no make hoto amu ni atwiriire mumaraya ucio munene urathukagia thi na umaraya wake na ni amurihiirie thakame ya ndungata ciake magicoka makiuga ria keri atiri haleluya nayo ndogo yake igutura o yambataga nginya tene na tene gicoka ngirwo andika atiri gukena ni aria meteirwo iruga ria kihikanio gia gaturume agicoka ningi akinjira atiri icio ni ciugo cia ma cia Ngai Ngai arogathwo thaburi ya gucokerwo icokia gukena ni aria meteirwo iruga ria kihikanio gia gaturume gukena ni aria meteirwo iruga ria kihikanio gia gaturume anirirai mwathani na gikeno inyuĩ andu othe a thĩ tungatirai mwathani mukenete ukai mbere yake mukimukũngũyagia icokia gukena ni aria meteirwo iruga ria kihikanio gia gaturume menyai ati we mwathani niwe Ngai niwe watumbire kwoguo turi ake turi kirindi giake ni ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria icokia gukena ni aria meteirwo iruga ria kihikanio gia gaturume tonyerai hingo ciake mwina ngatho muingire nja-ini ciake mukimugocaga na rwimbo mucokeriei ngatho na mugathe ritwa riake icokia gukena ni aria meteirwo iruga ria kihikanio gia gaturume nigukorwo mwathani ni mwega utugi wake na wa tene na tene na wihokeku wake ni wa nginya njiarwa na njiarwa icokia gukena ni aria meteirwo iruga ria kihikanio gia gaturume rwimbo rwa injiri ikaraga wiiguite na ukihoyaga hindi ciothe tondu ndui kahinda karia muru wa mundu agacoka guthoma injiri theru ta uria yandikitwo ni Luka 21 20 nginya 28. Yesu ni erire arutwo ake atiri riria mukona Jerusalemu ithiururukiirio ni thigari hindi iyo mukamenya ati ihinda riayo ria kwanangwo ri hakuhi. Hindi iyo aria magakorwo Judea ni makorera irima-ini na waria magakorwo thiini wa itura moimagare na waria magakorwo nja yario matikanatonye thiini wario ni undu matuko macio nimo magakorwo me ma kuherithanio
nĩgetha maũndũ mothe marĩa mandĩkĩtwo mahinge. Kaĩ atumia arĩa magakorwo na nda na arĩa magakorwo makĩongithia hĩndĩ ĩyo nĩ magakorwo na thĩna-ĩ. Nĩ ũndũ gũkũ thĩ ĩno nĩ gũkagĩa na kĩeha kĩnene, na marakara ma Ngai nĩ magakinyĩra andũ aya. Andũ amwe nĩ makoragwo na hiũ, na arĩa angĩ matahwo matwarwo mabũrũri-inĩ mothe. Andũ arĩa matetĩkĩtie makarangĩrĩria Jerusalem kinya rĩrĩa matukũ mao makahinga. Nĩ gũkagĩa na imenyithia riũa-inĩ, mweri-inĩ na njata-inĩ. Nakuo gũkũ thĩ andũ a mabũrũri mothe nĩ magathĩnĩka, metigĩre mũrurumo wa iria na makũmbĩ ma maĩ. Nao andũ nĩ makaringĩka nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra, metereire kuona ũrĩa thĩ yothe ĩkũhana, nĩ ũndũ monene mothe ma igũrũ nĩ makenyenyio. Hĩndĩ ĩyo mũrũ wa mũndũ nĩ akoneka agĩũka thĩinĩ wa itu, ena hinya na riri mũingĩ. Rĩrĩa maũndũ macio makambĩrĩria gwĩkĩka, mũkambararia mĩtwe yanyu mũrorie maitho na igũrũ, nĩ ũndũ ũhonokio wanyu nĩ ũgakorwo ũkuhĩrĩirie. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Yesu Kristo nĩ agoka rĩngĩ, na twaigua maũndũ marĩa magekĩka atanacoka, maũndũ ma kũguoyohia na ma kĩeha. No macio timo twathĩrĩirwo ithuĩ arĩa twĩtĩkĩtie Yesu Kristo. Tondũ gũka kwa Yesu Kristo agoka kũhonokia arĩa marĩ ake, matigatuĩka a kũhobanĩrio nĩ maũndũ ma kũnina ehia. Na ciugo cia kamũhari ka 28 gatwĩra atĩrĩ: rĩrĩa maũndũ macio makambĩrĩria gwĩkĩka, mũkambararia mĩtwe yanyu mũrorie maitho na igũrũ, nĩ ũndũ ũhonokio wanyu nĩ ũgakorwo ũkuhĩrĩirie. Ngĩkwĩhokera mahinda marathime, tũũria kĩĩrĩgĩrĩro. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa.